mwakanya thengio gikama kondu ni muthuri wa kanitha na ni ahoyaga na ni njui ni arahoera ndeto eno niguo he kiundu giukaga riu no andu mamuhoire mamwiririkane na makimwitiria hinya kuma na iguru ndona gukiri oroguo karibu sana asante sana kuma kwirigana wiki iyo yengi tutihotire gukorwo tugicemania tondu wa kuria mwena wa Sagana na ngeithi nyingi kuma kuri andu akuria gwitu mwena wa Siguna na Kiambu County ni ndrona andu ingi muno ni maigirite thiini wa Mbaratha ndrona mundu gwitwo Ndochidegwa kuria Kiambu Town ndrona Robe kuria Kismayu bypass ndrona Mheshimiwa Kentamse kuria Thika Savia Kigathie Gikuyu Mheshimiwa wa Ihubua Gathogo kuria mwena wa Kamangu Nashu Shiko Paradise kuria Thiru Ruthimitu Thama wa Njeri Zakari George kuria Kero wa Irungu wa Jubilee kuria wangigera njere thiini muno andu manangithi nyingi muno cia mundu gwitwo Gikama wa Mwaura ageithio ni Irungu wa Jubilee kuria mwena wa Wangige ajira ni etamburite Gikama muno ni endete ndereti ciake no tondu me mwena omwe meciria maundu matwaranaga muno wiki yakwa ni agikorwo njega na wabata muno makiria ni kumenya ati riu kiama gitu gia chama cha kazi ni turaruguririe muhuraniri witu wa giturwa kia governor wa Kiambu County Mheshimiwa Moses Kuria ni kumuruguria muramurugia kana kwiruguria reruguririe ni turamuruguria na turamuruguria no mwaka rugame ile gukorwo ni president party leader dagira maundu mamwe ni ithuĩ turonire ni agirire ni gukorwe hau nigetha arugamie kiama gitu mucemanio ariko mheshimiwa mucemanio wa kiama kuria headquarters ya kiama gitu twambire guikara thi twita neck na ona mutitire andiki amoro mucemanio ucio wari wa keherinĩ korwo ni wewe iraga angiruguririe muthenya wa Saturday ndirekaga Thanksgiving no ni uritie muingi marenda atia akirwo ake kiama no hau hakwa kiama ni wewe irite ake kiama ika riu haha kurugama toko ni turamwirire tiga Saturday ya homecoming toko iruguritio na mbere ya this was just an announcement ni turamwirire ni by public demand ni turamubatara atuike governor witu wa Kiambu County na ni njui ni mugukorwo riu mukiona riu mitaratara yo na mibango yo igikika kuria mwena wa Kiambu na oro hau no twakiugire ni tugukorwo na National Delegates Conference NDC mweri 15 March ugakorwo muthenya umwe na muthenya uria UDA gakorwo nayo igika NDC yao so UDA kuria mwena wa Kasarani na ithu tugakorwo kuria Bomas of Kenya ni coincidence kana design reke njuge nio maratukofirie maronire haria turorete maragitufuata na no wega tondu mothe ni mangai no na Jubilee na ODM no cirekire yao koguo ni ithu gagika itu muthenya ucio kuria Bomas of Kenya na tuki invite andu othe aria arumiriria kiama gitu gia chama cha kazi kuria Bomas of Kenya muthenya ucio wa mweri 15 asante sana reke tuthie gwi MCA muheshimiwa Eddie na tugakena na gukuona oro ringi thutha wa kurano kwerwo atia gwitu ni kwega muno ni tugikenete muno ni hindi riu siasa cigithiete wega muno nikio kahinda gaka ngeithia andu akuria gwitu Nyathuna andu akuria gwitu Kiengei andu akuria gwitu Githunguri gia Gicamu Gatonye ni ndamona me mitambo-ini na ndina ngeithi nyingi kuri atumia akuria Kiengei kuri andu twae na maana thina wa thitima kwa ihinda riu tugithondeka maje kugia tuthondekera thitima twage kuigua na mutugatiri wa aja kwithietagwo wa coco na mutugatiri witagwo captain na muthuri ungi witagwo Kangetha wa Kang'au maranjira makiri no horo ucio wa kugimarithia ihe kuma mweri 14 harĩa gacio marakijira ino nio ni yo isi holiday ya day ni kimera ni themba ya tene ni mabangite horo ucio wa imwana aka wa mutugatiri wa coco na captain wa kuria Gathiga na gakuru magambia gucira rero ni mature kiamani Ndonye majare mathikiriria na ni tugukena muno ni kameme ni wira ore marutire kiumia masabiki maitu ria mathite kuria kwa masabiki bitagwo Bibian he mwiri twirigite kuhia na kana gake ni gaikuina tugithio na tukimutira na timu yao ni ningi sande magiukana hinya muno kinyona muheshimiwa Muthee na brother ya Ngece ni tokoragio ni mutungatiri Pastor Nyajui ni mokira makiuga onake ari Mbaratha na Ngai akienda tukamhurukia wa iri na ni njui tuguthi tunyitanire to mwiri tucio ni atigire biru nene muno no akuria gwitu Ngece na Mbaratha ici iria ingi ciothe na masabiki aria angi othe ni gukimoria tunyitanire ni kiringia biria nakio wiki ino no njuge ni uhoro wi kieha turaturite bururi tu na thi yothe tugitwo ni covid o hindi riu turarikia covid
nake Putin ni uyu na ndiwe kana ni uramenya Putin bare yo ni ratu affect guku Kenya taru ndirathomaga ira ngona he ndege yuma kuria Ukraine every month ni guka ndege igire cigoka kuria coast sina tourist ni kuratuika stiroka ungirora kuma projection ya maguta mweri ungi yahota kuthi iguru ria tuthomagirwo mweri 14 ni undu wa bare yo na maundu maingi megukorwo magithi iguru korwo atutigithiria ito bitu dina mathina ma covid marari kuo tondu githina kiria ki Ukraine andu aitu na ni wega athikiriria marore no gituike kiundu global iki ndu gigutu affect kinya guku gwitu Kenya kuguo no tuhoe tore na ijue andu ingĩ marahoya Ngai kiundu kiu githire niguo itigoke nikio gutugia tore twagio ni covid so ngimenya miaka ta iri ni twagio ni covid muno na ngwiciro no kono igutuge no kiundu kiu ni gutukukara ndigua utonga wa na mogi kama to ni mwandiki wa mohoro kinya ma biacara ndigua utonga wao ni kugura gwa wa Russia guthukite muno na Russia kugwa utonga wao ni maundu maingi meguka matuhutitie tondu umenye ni amwe tuhuruta biacara nene nao ni tutwara macani maitu ku na kiki na kahua gaitu no gathia na ku kuguo ni maundu maingi tuguthi tukihoyagira Ngai tutigacoke ningi haria turakinyirio ni covid ningi turehwo ni kiundu giki na tuhoye Ngai matigaithire food blast ni matuike ni mekwambia kurekereria nuclear icio manaiga tondu cigutuhutie kinya guku gwitu Kenya maraigire cigwo tayari riu ndikiuga tugukiona teti uri urega diura ni ngeithi nyingi kuma Mbaratha nyingi cikinyie hau no ng'ang'a gukiuga ni yake mura mecura na hira mune anja ati ndimugeithie thengio hira mutwageithie kamwe cimo kama mora wa mbere ni gucokeria Ngai ngatho ni mweke uyu ni njue gatatu tutiari haha no umuthi ni agituhe mweke ungi na tuthondekera muthenya wa gukena na gucanjamuka njokerie arahuka ngatho ni tondu wa mweke uyu gatonye ngeithi nyingi kuma kwi maina food kuma kuria ndenderu he muthuri wetagwo Kabugua ni mukuru ni retired wa kuria gwa Kanju akoragwo kuria gugwitwo Ngoingwa he mutumia wetagwo wa Muthungu wa kuria Kirwara Muthee na mundu wetagwo wa Kadesi na Muthoni wa kuria gwitagwo Ngere na kandegi wetagwo Njoroge wa Cucu kuma kuria gwitagwo Gituamba ward kuria Gatundu North reke nginyie ngeithi hau njuge ni ndiranyita mbaru kuringana na wonjoria wa bururi uyu witu na Russia ni ndiranyita mbaru uguo mweshimwa Eddie arauga na njuge undu uyu ngiaga kurorwo i mabururi macokanirire makire Putin rwerora maundu matiganite no itondu bururi no watwikire gicagi kimwe na maundu maria makoragwo meho thiku ici ri handu aharo kaba kwaraniria na tuiguithaniria maundu meri matatu na ngetikia kinya mabururi maria mena hinya muno ni magirirwo ni kuingirira na kumenya njira iria mangihuthira niguo kunina tharikiro ici tondu riria kwina tharikiro ta ici no uririkane Japan ni kwahotomire even health wise miaka mingi muno ni undu wa bomu ciikitio kuu tene muno na koguo no ci affect kinya generation iguka na no wega mabururi maria makiri na hinya magagikorwo makimurika maundu ta macio no ndiracokeria ngatho he kanda ya guku ni barothi wa guku gwitu warekereirie statement ona thingi mekiona Kenya ona Kimani actually etagwo Kimani makiona ona Kenya ni kumete andu mangiaria iguru ria maundu macio no Kimani nionete hathara ria ngioka kumana na maundu macio na koguo no twikore thogora wa gas na thogora wa maguta na already makiri iguru na gas na maguta ukore ni ciambatira makiria na nicio indo iria affectaga muno factor ya production kana manufacturing koguo no twikore kagarama ka muturire na riu no turateta ke iguru gakorwo gakiambatira no ni kuri no ndu umwe uragenirie thiini wa gatheti muthenya wa ira ati mwaka uyu turai na covid Gatonye ri uyu wa 2020 Kenya iragurire chopa 325 it was a report helicopter andu ti Kenya ti thirikari Kenya andu kiumbe maragurire chopa 325 twa campaign koguo muthikiriria wa Mbaratha muthenya wa umuthi ni ukuona tuchopa tweru kimera giki na indo njeru ni iguka kuria ground na maundu ni megwithie macenjetie njoke ngicokie ngatho ni undu wa birthday wishes ni tondu na njoke ngure ati Gatonye muthenya wa Sunday ni ndamuririo tayo ndoka riu ndi kana ndi ikaraga na position
ni hana te ningu trainwo ni mundu witagwo Eddie mundu amurwo ta yo ndaikaraga atia na ngacokeria bishop witu ngatho witagwo Mambo na archbishop witu witagwo Muradi wa kuma kuria Thika ni tondu wa gukinyamura no ni ngugithoma kuma kuri Eddie no giciaca tutingithomana ndaragia mari ndaragia ma yes no ria kuri gikamato ile muthuri wa kanitha ona atari elder no gukindira akiririro na ni njoi nyothe ha Mbaratha-ini twaragia ma ni haria hihi ma onako tutikomunali ikoragwo imwe subjective but all the same thank you no ndo gugikorwo na ithuĩ thĩinĩ wa Mbaratha twĩkĩrie 0 ya 20014 nĩ tũkũrika thĩinĩ wa Mbaratha thutha ndagĩka itarĩ haraya ndĩrenda gũkũririkania ũhoro wa app ĩno ya kuma gwa KCB ĩno ĩtagwo Vuma app wĩna app ĩno no ũrĩhe bills wĩna app ĩno no ũtũme mbeca no wamũkĩre mbeca na mũno makĩria no ũheo ngombo nĩ gũkwĩrĩte nĩgetha ũkorwo na app ĩno ya Vuma kaũndũ nĩ kahũthũ ũreka no kũingĩra ũraingĩra thĩinĩ wa Play Store ũkamĩetha ũkamĩdownload no angĩkorwo ndwĩna smartphone ũrahinya *844# *844# ũgagĩkorwo wĩna app ĩno ya Vuma twambĩrĩrie na ndeto ya Kalonzo Musyoka nĩyohio rũcinĩ rũrũ Kalonzo maũndũ mothe maronanagia anga nĩ maũndũ nĩ makinyanĩire nĩ egũkorwo akĩingĩra thĩinĩ wa mũngano wa One Kenya Alliance we mwenyewe akoiga mĩario arenda ĩkorwo structured mĩario tongo nĩ president ona gwatuĩka mũngano wathondekwo mũnene wahota gũkanetwo Azimio Oka Azimio One Kenya Alliance ngaigua mĩcemanio nĩ ĩcemanĩtio maita maingĩ mũno maũndũ mothe makonania nĩ ta pre-wedding ĩrarĩ njĩke na andũ magacemania na makerana ũhiki nĩ warĩ mũthenya ũrĩa ũngĩ wa ũhiki mũhiki koiga ndekũhika neciria ũndũ ũngĩ rĩu neciria kwanja we ndiagĩ gũkũhikĩra he kaũndũ wanjĩkĩte akahoria thimũ nĩmũragũithirie ndaũ mũno he kaũndũ wanjĩkĩte gatangenirie ngathĩti ĩngĩ nĩramwĩrĩte mũndũ indecisive mũndũ ũtangĩtua matua make twambĩrĩrie hau Senator Mtarajiwa gĩcanjama gĩkĩ gĩothe gĩa Kalonzo Musyoka ũrona end game yake nĩkĩ well nĩ ũkoretwo wacambũra maũndũ macio mothe na wauga Kalonzo na mĩaka 68 na nĩ kũrikanwo na Mbaratha ya mũico twekire nĩ kũrika gũkiuga nginya Kalonzo nĩ mũkũrũ ona gũkĩra mũndũ gwĩtwo Uhuru Kenyatta na koguo mĩaka yake rĩu harĩa akinyĩte ti mũndũ wa gũkari gũthaka mĩthako Kalonzo Musyoka nĩoĩkaine andũ aingĩ nĩmaugaga ndangĩhota gũ-sustain a presidential campaign na maugaga ũguo nĩkĩ tondũ nĩonekaga ndarĩ na resources nyingĩ cia kũhota gũthiũrũrũka bũrũri mũgima ndũngĩmũringithania na resources ta iria ciĩna mũndũ ũgwĩtwo William Ruto Raila Odinga kana mũndũ ta Gideon Moi andũ mangĩhota gũ-sustain campaign ciao ona matarĩ na ũteithio kuma na nja na koguo kahinda-inĩ gaka ũguo ũrona kũhana Kalonzo Musyoka ona agĩthiĩ thĩinĩ wa Azimio kana agĩthiĩ ona mwaho wa Kenya Kwanza ũguo hana ndangĩhota ona gũ-consolidate block yake ũtarĩte atĩ aracindana na magavana megĩtĩ-inĩ na magavana already mathurĩte mwena ũririkane gavana aroka ena resources cia kaunti yake gavana aroka ena machinery cia kaunti koguo nĩ kũroneka ta nginya ona Kalonzo angĩkorwo ona atarĩ hau nĩ hinya mũno akorwo agĩcokereria mũndũ gwĩtwo Charity Ngilu mũndũ gwĩtwo Kivutha Kibwana na mũndũ gwĩtwo Mutua Granton Sambonja gavana wa kuria Taita Taveta ũririkane gavana wa Wiper already onake thĩinĩ wa Azimio na nĩ ara support Raila Odinga na koguo Kalonzo angĩaga gũthiĩ thĩinĩ wa mwaho ũcio anegotiate wa mbere mbeca na positions iria magũkorwo magĩthiĩ kwarĩrĩria kwĩrĩra andũ a kũrĩa ikamba-inĩ na gũtuĩka overshadowed nĩ magavana maya mangĩ na koguo no mwaka Kalonzo athiĩ a sustainate onslaught ĩyo na tigĩrĩre atĩ ngirimiti yake na Azimio nĩ akinyanĩra kũringana na ũrĩa maiguithanĩtie nĩ ũronire akiuga we nĩ agũgĩkorwo agĩsupport Raila Odinga no mũhaka negotiation icio ciambe ciĩkwo na ciĩkwo mbere na citongorio nĩ mũndũ gwĩtwo Uhuru Kenyatta tondũ nĩ arona Uhuru Kenyatta gwĩtukania rĩu ningĩ aragĩtukania nĩ more trustworthy kĩrĩa kũrĩ nĩ atĩ ona angĩenda gũthiĩ nja wa Raila Odinga ndangĩhota tondũ already andũ arĩa already maingĩrĩte thĩinĩ wa Azimio na acio ndagweta magavana macio mana ũtarĩte nginya Sambonja gavana wa Taita Taveta gavana wa Wiper already nĩ maingĩrĩte kũu na magũrũ merĩ ani magavana ma kũhũthĩra resources iria ciothe mena cio thĩinĩ wa county
gwika maundu mao na guo na Kalonzo agithie kou agukorwo ahana tari wira wake no guthiururuka tu tondu ndari na gibeti gia gukorwo agika maundu kana make decisions kuria already ni rona nginya Alfred Mutua ni aramwira ukateneka no ndoroka uge tuthie na mbere na maundu maria mangi naye othe uririkane nginya mena ciama cio ni ronire mundu gwitwo Charity Ngilu na muungano wa mundu gwitwo Kivutha Kibwana magika NDC cio ci hamwe na makauga ithui atiri undu ungi gutiri kundu kungi turathi twi thiini wa mwena wa Raila Odinga nige Kalonzo Musyoka ni arateithirio thaha hanini hindi no mundu gwitwo Musalia na Wetangula maramwehereire uririkane riu ena players ero ni araingiririe mundu gwitwo Mathakarua ni araingiririe mundu gwitwo Moses Kuria already nao ni magoka na demands yao koguo Kalonzo Musyoka hatiri handu agukorwo make announcement anytime soon na Kenya mahenengerwo ngirimiti iria marandikanira marugire maheo wiki ingi imwe nigetha makorwo makiguithania ngirimiti iria yagirwo ni kwandikwo mande kiama gitu gia chama cha kazi twamerire ithuĩ tuhe kahinda nginya muthenya wa umuthi Wednesday nigetha tukorwo tukimwira maoni maitu na uria tugukorwo tugitindika na koguo Kalonzo gatagati ka ihiga riumu between a rock and a hard place agithie thiini wa ngirimiti ici no muhaka negotiate wa better positions nigetha hote go convince andu akuria ikamba-ini ati ni ndinoka guku tondu magavana maya mekuo already ndoka tondu ni tuiguithaniirie maundu maya na maundu maya ni magukorwo me makiguni kuri ruriri ucoke uririkane Kalonzo ndungimweherania na Kenya Kwanza uririkane hindi mwe Kenya Kwanza kana UDA ni mamwirire giturwa gia speaker wa National Assembly tondu miena yeri ni rona ni ta tayari gukorwo ikithura running mate kuma Mount Kenya na koguo Kalonzo ni arorira hau ningi gaka niko kahinda karia tungiuga kahua ka mundu gwitwo Kalonzo Musyoka ni keru agiaga ku negotiate haha hatiri hindi agakorwo powerful uririkane mundu gwitwo Alfred Mutua ni arikia tamu cia keigire mundu gwitwo Kivutha Kibwana ni arikia tamu cia keigire mundu gwitwo Charity Ngilu agietererwo rita riri ringi 2027 agakorwo akirikia tamu yake ya keri koguo aya ni andu magakorwo me national leaders kuma hindi yo na njata ya Kalonzo yahota gukorwo igithie ikirerekagira ketaigue mheshimiwa Edio ri arauga thank you muno Kalonzo position ile na githungu tuga make or break make ni no withondeke kana break umenye Kalonzo kindu ekite toguo tukuga na gikama ni mukanitha muno na ni endete ni tuge he's a gentleman na ndoi siasa ni kuhenanagio ni ndi amenya ni kuhenanagio na ria ngari rita ria keri wenda henetie runa kana sagithie thutha wa uri wambia menya atiriri Kalonzo niguo athurwo na agie kiria vote nyingi kuria twetaga Low Eastern ikuria kwao no nginya andu acio matuike excited niki no menyere ni akoretwo running mate ide-ine ne anakorwo vice president wa Mwai Kibaki 27 yogeririkana anakorwo running mate wa Raila Odinga thaisi ni arigwe guthi kwira ndawa aikamba-ine niki aroka kumera riu tuo ya thirikari ino ri ndari na position iginyitika wega mere na tondu no menya atiriri Kalonzo ni umwe wateithirie Raila Odinga kugia kura iria ageire niguo oke kwihitithia haha KICC Uhuru Park no magithie handshake Kalonzo ni atigirwo atire kindu tungiuga mateithika muno na maundu mau ma handshake tondu ndari party ya negotiation na rikio nona andu ake ni maramura riu no nginya akorwe mugi no tare Kalonzo ngari ni rita ria gatatu gwikwo guo tondu ungirikana rigu moima no 27 mathiete wega na Raila Odinga na dio riki Kalonzo apura akoraga hindi ciothe agikora ndio kaniro akora mundu agikora hindi ciothe akihingico ni mundu uri ungi ungirikana 27 mekuria tononoka ground riria mathiete wega Kalonzo ni onetio ndariri ciothe ni agakorwo na giti kiega akiaria riguo nirio kihama getagwo Kinyundo ndio kana uririkane hindi iyo na akirwo ndai na position thiini wa ODM na niguo agithire akiambia ODM yake ODM yetagwo Kenya ndio kana ari Kenya ODM Kenya ni acokire kura nayo magicoka tu 2013 matiaithire hamwe 2013 niguo ningi macokanirwo na Raila riu ni arona na ndikio rakaya kaiga ni ndi hoka mundu uyu president atariho tondu wa maundu maria ekitwo maingi ona guku maragia tondu ni athire NDC ya Jubilee ni igaga nie mbunge ndakariria na Raila president itariho ndie muhoka tondu ni muwira iro ria mwikite na guo ndira andu aitu na tondu murerwo haha na tondu na mutinda mukiuga mwena witu tutie twamenya twaigira azimio na ithu twiriwo ki tondu no kwirutwiro turerwo koguo nie no njuge ta Kalonzo agithi handu no nginyo menyo rateithika naki na andu ake ikamba
marateithĩka naki tondu riu hindi ĩyo ĩngĩ nĩakiuga ndĩranimĩte no menye nĩ erĩirwo wega na mũtaratara ũcio warĩ mwega akĩrwo niĩ ndĩrarũgama rĩrĩ ona gũtuĩka matiacindire na ndĩrona ona korwo no macindire no angĩrarũgirwo ĩkorwo Raila nowe president thaa ici urona nake angĩkorwo maerĩtio wega atĩrĩrĩ ndĩragũsupport rĩrĩ riganĩrĩ kana ndĩracinda kana ndĩracinda kana tũracinda gĩtĩ ũguo noguo angĩekirwo na thaa ici korwo no Raila wanyitire gĩtĩ wahotire ũreciria nĩ angĩrarũgirwo no ũguo angĩekirwo noguo angĩekirwo kũringana na mũkataba ũcio marĩtie wega tondũ rĩu mangĩaigire atĩrĩ nĩma tũtinahota ndũkĩreke nani ngerie rita rĩrĩ kana no ũhote we tondũ mũkataba warĩ atĩrĩrĩ ũrarani rita rĩrĩ rĩmwe na Kalonzo goko kwĩ mũndũ wĩ Raila nĩ Kalonzo ĩ wega koguo niĩ ngwĩra Kalonzo atĩrĩrĩ na njĩre andũ maimĩte Raila thutha oguo Kalonzo arekwo noguo na inyuĩ mũgekwo hau mũrĩ hau mũraingĩra Azimio noguo mũgekwo Waiga akorwo kwĩ mũndũ wĩ Raila nĩ Kalonzo mũno kururira hau nĩ tũrĩ hũthagĩra statement iyo thĩinĩ wa Mbaratha tondũ agĩkorwo kwĩ mũndũ ndangĩthiĩ atarĩ na president agĩkorwo kwĩ mũndũ ũyũ ũrĩa ũngĩ nĩ ũrĩa manarutithania wĩra. Thank you very much. Twanjĩrĩrie na kuga atĩrĩrĩ Gatonye kwa ihinda rĩrĩ Kalonzo nĩwe wĩ igũrũ na gĩci nĩ ũrarĩa twende ka tũtiende na Raila nĩ arabatara Kalonzo ende kana ndende kuga atĩ ndũramũbatara nĩ ũramũbatara tondũ harĩa tũrorete kure ĩmwe nĩ important tondũ nĩyo ĩngĩtũma ũkĩrie 50+1 tondũ ti 51% yendekanaga Gatonye nĩ 50 na kure ĩngĩ ĩmwe koguo ĩwe ĩmwe nĩ ya bata mũno na nĩkĩo kinya mũtongoria wa bũrũri aigire nĩ ndĩ kure ĩmwe na no njethe ingĩ ithatũ koguo ũngĩrora importance ya vote ya Kalonzo ni very important tondũ ũngĩrora Rũa Eastern nĩ mũiguaga na nĩkĩ ararorwo na njĩra ĩyo ona ũngĩkorwo wĩna magavana mau matatũ marĩa makĩrĩ kuo Kĩbutha Kibwana wĩna Ngirũ na wĩna mũndũ ũgwĩtwo Muthee you still need this man rĩu mũndũ ũyũ akamenya atĩrĩrĩ nĩ atuĩka prime na nikio riu arabatĩria indo negotiation level yake kabata atĩ igũrũ standard ciake cikabatĩra mũno no ũndũ ũmwe mũndũ wĩtagwo Kalonzo agĩrĩirwo nĩ gũkorwo akĩambĩrĩria na kũmenya nĩ atĩrĩrĩ wa mbere NASA ndĩra exist as far as Kenyan politics is concerned atĩ kĩũndũ kĩu nĩ kĩeherire na nĩ kĩeherire kwa registrar nĩ kĩeherire kwa registrar koguo maũndũ maya atanambĩrĩria negotiation nĩ angĩaugĩte atĩrĩrĩ na tũtananjĩrĩria tuge ũũ history bata gĩkama history nĩ ĩrĩ bata mũno na ndirarega no ũndũ ũrĩa wĩho nĩ atĩrĩrĩ warehe iratathi in fact this is not NASA agreement Gatonye nĩ twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo tũkĩra mũthikĩrĩria ũguo ĩno ti agreement ya coalition ya NASA nĩ agreement ya H na Q kwanja nĩ H na Q party H na Q ũrĩa nĩ Raila na mũndũ ũgwĩtwo Kalonzo na rĩu angĩkorwo NASA nĩ yambũrĩkirwo na tũkiuga ũhoro wa mbeca na maũndũ mothe rĩ nawe ũkĩoya ciaku rĩ ĩtĩkĩra maũndũ macio nĩ mathirire number 2 Gatonye onokorwo wĩ primary nĩ tũkiuge nĩ wathiĩ ũngĩthiĩ wĩ ikari nĩ ũkũhota number 3 tondũ he mũndũ wĩtagwo Raila rĩ numbers ciake rĩ na ciaku rĩ ũngĩcicompare rĩ kũngĩthiĩ atĩa no wone hatirĩ na comparison koguo kĩndũ kĩrĩa Kalonzo angĩkorwo akĩrora haha nĩkĩ wa mbere na nĩ tũtigaye gũtinda tũkĩra mũthikĩrĩria atĩ gũtikoragwo na money involved kana mbeca ci involvagwo haha no arore kĩndũ kĩa mbere kĩndũ gĩtagwo kĩondo na heki andũ angĩ magĩtaga bakũri na nĩ njugaga ũũ na nĩ nguga ũguo na mũtongoria wa chama cha kazi nĩ arũgamĩrĩirwo haha tukiuma kũrĩa gwĩtagwo NDC mũthenya wa Saturday Kalonzo nĩ athiaga kũndũ gwĩtagwo ndutiũĩ orĩire kũ between KICC and kũndũ gwĩtagwo Kasarani tũtiũĩ orĩire bara ĩrĩkũ haha gatagatĩ na nĩ ndĩciragia nĩ ũrĩa wamũkuire wakĩmuonirie gacĩra kangĩ tondũ meranĩte nĩ mego ithuothe tũthiĩ kũ NDC ya kĩndũ gĩtagwo ODM no ndagĩũkire koguo ndi harĩ orĩire no he mũndũ macemanirie nake Mĩcũkĩ Park ĩno ĩna haha thutha na akĩmũrehera mbũri igĩrĩ na nĩ wega kwaria ma na nĩ mũtongoria wa chama cha kazi na mũndũ ũngĩ mũtongoria wa kĩama kĩa NARC Kenya wĩtagwo Martha Karũa akĩmwĩra hindi ĩrĩa wĩ prime ũrĩ maũndũ mathiaga ũguo na harĩa hothe mũndũ ũcio arĩ bakuri nĩ tuĩkaga involved koguo kĩu nĩ kĩndũ kĩmwe twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo tũkĩrora
Number 2, hĩndĩ ĩrĩa ũraimu maũndũ ma gĩsiasa Gatonye rĩ ũkoragwo ũkĩrora atĩrĩrĩ ngwĩtia kĩndũ kĩnene nĩguo angĩkorwo nĩ ndĩraheo rĩ ona ingĩheo kĩnini nĩ ngwĩtĩkĩra koguo no wĩtie gĩtĩ gĩa president tondũ nĩ ũrona atĩrĩrĩ kũringana na ũrĩa Azimio ĩhana rĩ the most likely person kũheo gĩtĩ kĩa deputy president nĩ mũndũ wa Mount Kenya rĩu no mũhaka nani nje yambatĩrie kĩrathi in a way if I'm not the president I am the deputy president koguo onake negociataga kuga atĩ nĩwe primary no arore kĩndũ gĩtagwo deputy president position ĩrĩa aretha. Number 3 no akorwo akĩnegotiate na niĩ tondũ nĩ ngũka thĩinĩ wa Azimio rĩ nĩ percentage ĩrĩkũ ya thirikari ndĩrakorwo ngĩkĩrĩrwo kana nĩ percentage ĩrĩkũ ndĩrerĩrwo tondũ tũngĩrora ona thĩinĩ wa mwahũrĩ ũngĩ wa Kenya Kwanza mũndũ wĩtagwo Musalia Mudavadi ndarĩ akana ũrĩa standard yandĩkire atĩ na gĩcunjĩ kĩa 30% ya thirikari ĩrĩa ĩgoka koguo gũtiramakania position ĩngĩ no angĩkorwo you are assured of 30% of that government nĩ ũramenya we wĩ sawa koguo no mwanga Kalonzo ambatĩrie ikĩro ciake cia negotiation tondũ nĩ arona prime thutha wa gũtigwo nĩ Mudavadi rĩu ĩra nĩ atuĩkire Kenya Kwanza na nĩ kwagĩa na Azimio rĩu nĩ aramenya haha nĩ niĩ ingĩgwa mwena ũyũ nĩ ũkuona nĩ ndaikia kura ciakwa ingĩgwa mwena ũrĩa ũngĩ koguo nĩ mũndũ ũrĩa prime mũno kwa ihinda rĩrĩ rĩa siasa na anakorwo very prime tondũ nĩ okire hĩndĩ ya Kibaki na akĩmũteithia mũno no na ateithĩtie Kibaki ũguo na marumanĩte na Raila mũno tondũ Raila nĩ aigaga niĩ ndikwaria na ũrĩa no acokirie agĩthiĩ mwena wa Raila na makĩrũgama nake haya njoke kũrĩ we ĩtagwo katikati yao no gwenda waiga atĩ Kalonzo agakoretwo wa kanitha akanĩndĩ amenye ciaca nĩ ihenanagio ũngiuga nĩ kĩkaga hĩndĩ ĩrĩa kwĩna NASA no nĩ acoka atigaru nake NASA amehithĩra athiĩte Raila kando amwĩra tũgĩe kiu na HCC what was that rĩu rĩ ũmenye Kalonzo rĩ akoto kuhenia henagia wetangura nĩ akorete ihinda inene mũno ndũĩ mũndũ athia siasa nĩ ambition ciaku koguo nĩ ambition ciake koguo ti maheni makorwo nĩ ambitions hĩndĩ akĩkwĩtĩkanĩria rĩu the fact Kalonzo inayo rĩ nĩ njiguĩte andũ Azimio aingĩ atongoria Azimio makiuga atĩrĩrĩ kura cia Raila nĩ intact atĩ marendaga 10% thĩinĩ wa Mount Kenya tondũ aroka na ciake intact umenye tũkĩaria kura iria Raila onete 2017 rĩrĩa kiugire nĩ akĩiywo harĩ na cia Low Eastern almost 2 million to Kalonzo nĩokaga na kura almost 2 million ciumĩte Low Eastern na diaspora tondũ ũngĩrora ta Nairobi nĩ gũkorwo na ta kura 300,000 ciumĩte ikamba-inĩ ũngĩthiĩ ta coast kwĩ nĩ arĩ foreign njega Kalonzo ndũĩ nĩ kũrora region yake so the Kalonzo factor angĩkorwo ndegũkorwo Azimio koguo maraigaga atĩ Central kana Mount Kenya marenda 10% ithabu rĩa Raila nĩ rĩharagana na nĩkĩo tondũ niĩ ona ndikoretwo na thĩna na Raila tandũ mamũkuhĩrĩirie tondũ andũ acio nĩ maratwĩgũthĩ rĩu ndĩrarigwo atĩrĩ angĩkorwo andũ matirĩ maroya thirikari imongeo thirikari tondũ andũ kuga atĩrĩ na kwaga kũira Kalonzo nĩ makorwo makĩhĩtia mũno tondũ o toguo gĩkamaigire no mũthĩ tũreketĩkania nake vote yothe counts tondũ wĩna bata mũno na Kalonzo ũrĩa mũkoretwo mũgĩtwĩra na nĩ kuona ndĩona ta thikagĩrĩria Mbaratha ũgĩthiĩ andũ kũingĩra no nginya ũkorwo ũkiuga gĩkĩ nĩkĩo gĩakwa na rĩu airagwo ingĩre Azimio na ndamenyete no akamenya onerĩrwo ũrĩa ũramwĩrĩra tondũ wa tũrũgano twao no nginya akorwo na mũthuri ũngĩ mũthuri ũkwĩhokeka tondũ Kalonzo negotiation yake ndaenda meke na Raila maenda meke na president tondũ no akina president witũ nĩ tarĩ we na to wika ciama inyanya iroiga irenda kunegotiatirwo nĩ president so nĩ mũĩ Raila nĩ kũmenya mũĩ Raila nũ atĩ harĩ Kalonzo nĩ kũmenya maramenya Raila nũ Raila nĩ athiaga njogo magĩte mũkuta kĩrĩa mũyu njega na kanu akamĩgũtha njogo gatinga gakaima thĩinĩ wa nda ya njogo nĩ mũĩ andũ nĩ mũĩ history ya Raila na nĩkĩo ona Azimio ona ikinyĩte hau nĩ ũndũ wa gĩtĩo gĩa president na ikĩo tũretigĩra thirikari ĩno ĩngĩkorwo nĩ Raila ũyũ wa kũgarũrũka andũ heko hena ũritũ mũno
koguo ri kira tukuhoya ni Kalonzo agithia yumiti uguo no na angiuka gwitu mwena witu akija kwanza ri ndio no tugukena no ari na Gatonye kindu kinini tu ingienda o kindu kinini tu ingienda kuongerera uhoro-ini wigie Kalonzo na mundu gwitwo Raila ungirora kindu kiria kiramakirie ni ati we niwe waiga ukunegotiate na mundu uriku wacoka utuku umwe wathie ona gutina menyeka uria gwathie na nikio a Kenya makoragwo na thina na gwitikia Kalonzo ni tondu nikietagwo weta Meron agetwo etagwo mundu tangitua matua tondu muramutigireire ni atua itua ira ugacoka ugakorwo muthi tigwa raugire thiini wa siasa ni kwenda kindu gitagwo consistency ati uri urauga ni undu ungifuatirira na nikio andu amwe maturaga mwena wa Raila kana magatura mwena ucio ungi kana uri ungi ni tondu waki ni tondu mundu ule witagwo Raila he maundu maria ugaga kuma riria njiriirie youth kinya riu umuthi uyu he maundu maria arugamaga namo na angiuga bururi ni ukurugama ni undu wa maundu matiganite ri in fact some of the things iria Kenya yateinite ni undu wa consistency ya siasa ya muthuri ucio witagwo Raila ni undu wa consistency peke yake no uge ni urahingicwo no unjiraga siasa history ni mataga no urore kinya hindi ya Kibaki na thirikari ya mbere ya Uhuru maundu maria twa achivaga maria muingi wa Kenya wegwatagira tondu opposition iri etongoretio ni Raila ni Raila no mwaka guthio no ugakora by the end of the day niguo gwathie gwendaga kuga mundu gwitwo Kalonzo ti weak politically ti mundu weak Kalonzo kiriekite he is very shrewd na akoragwo shrewd niki uririkane uyu ni mundu warugamire presidency mwaka wa 2007 na nigetha arugame presidency ni gutunya tunyire mundu gwitwo Raila Odinga kiama indira mari na Dan Manzo koguo ndungiuga uyu ni mundu utari mugi ni mundu makoretwo na thigithigi na mundu gwitwo Raila Odinga gwa kahinda karaihu hindi ria ang'ethanire na Raila Odinga hindi yo Raila Odinga agisia ni magoka kunyitana tondu makoretwo mahotana referendum ya 2005 Kalonzo athire akirugamia na ihenya muno akinegotiate na mundu gwitwo Moi wa Kibaki na kura ciake 900 Kalonzo Musyoka agituika vice president wa bururi wa Kenya na thaa ici riu ni kuronania miaho yeri mwena wa Kenya Kwanza na mwena wa Azimio othe ni maronania maitho mao mothe merekeire gicigo kia Mount Kenya kuheana giturwa kia running mate koguo niki kiki Kalonzo atigitwo ku negotiate nakio one a negotiate percentage thiini wa thirikari iri roka na wa keri a negotiate besa tondu aga besa ndakuhota go control magavana maya make maria me thiini wa gicigo kiria kia Eastern ari already ni moete mwerekera mundu gwitwo Kamania ni ahutiriria iguru auga Kalonzo hihi acenjire direction macemania na mathakarua na mheshimiwa Moses Kuria well gusira mucemanio ucio niguo hete Kalonzo Musyoka meciria meru makuona nima he is the most valuable politician thaisi utararugama giturwa gia president urikane Kalonzo Musyoka ikamba-ini riika ena kura makiria ma milioni 2 na koguo agikorwo ndararugama giturwa gia presidency na ndaraheo running mate ni mwaho o wothe no muhaka ahote ku negotiate niguo arathie no uyu ni mundu ungithie mwena wa Kenya Kwanza na muthako ucio wothe ugaruruke ona tigo uguo riu thaisi kuroneka Kenya Kwanza riu makigucanirie Musalia na Rigathi na Wetangula mundu gwitwo Kalonzo Musyoka agioka athiete haria mbere metha-ini haria mbere haria VIP tondu ti mundu wa kuhuthio na ti mundu na nuririkane mwena uri ungi ni mwena ukuhota kuruta mbeca icio aretia raithi na koguo mundu gwitwo Kalonzo Musyoka thaisi otoria gugwetete kahua gake ni keru no athie mwena wothe nekirire uritu agithie mwena uyu wa Kenya Kwanza ni atharia mathafu mothe ma Raila Odinga na traditional vote basket yake ya ikamba-ini ile supportete kuma 2013 na 2017 ne amura na koguo kura iria otoguo mheshimiwa endia kugwetete iria Raila Odinga tida akiuga renda 10% kana 20% thini wa gicigo kia Mount Kenya riu angekorwo agibatara makiria ma 50% guku nigetha akorwo agicokereria kura icio cigukorwo ciurite na Kalonzo eke tukinyie hau ndeto iyo ni mahinda maria tugiuga ni interesting na ni tugucokereria thiini wa Mbaratha na eka undu ni twagirwo ni kuona atiriri kana no hoke gatha force karia kangituma mundu witagwo Kalonzo akorwo ni akarugama president
Okay. Nĩ ũndũ wa gwetha o bakuri turari uhoro wayo to nĩ ũndũ wa kĩndũ gĩtagwo rano nĩguo akorwo akĩgũrwo wega ndũĩ mathabu mau mothe nĩ megwĩkwo gĩciaca. Interestingly ũguo mũndũ gwĩtwo gĩkamagweta nĩ ũndũ ũngĩkĩka. In fact korwo niĩ ndĩ advisor wa Kalonzo Musyoka ingĩramwĩrire yũmie acarie running mate kũrĩa arĩcario kana gũcaria gĩcũba-inĩ kana gũcaria kũ ambe acokanĩrĩrie kura ciake milioni 2. Ũririkane mũndũ gwĩtwo Musalia Mudavadi mwaka wa 2013 aheirwo kura 400 na atigirie kura 800 tu. In fact gũtuĩkaga Uhuru arogire 50+1 na kura 800. Angĩkorwo 400 cia Musalia Mudavadi nĩcio ciatũmire Karanof kau nĩ gatigĩtie hanini gekĩke. Ke imagine kura milioni 2 cia Kalonzo ona mangĩatũrana na gatagatĩ na magavana. Tũtũ magavana maya nĩ too strong, nĩ makũmwatorera kura nuthu. One milioni 1 nĩ gĩa force runoff na Kalonzo rĩu akũngĩatuĩka mwena ũrĩa gũthiĩ nĩguo ngĩatuĩka wohotani. Koguo angĩyũmia tu hanini korwo no atarwo nĩ arĩa makĩrĩ nake yũmie tu hanini tondũ nĩ kĩamwire nĩ wa kũ negotiate na atikĩrĩ ũndũ ũngĩ mwena ona in any case ndakũheo running mate nĩ mwena ona ũmwe. Koguo ona athiĩ runoff kĩrĩa magwĩka no magũcokanĩrĩra thĩ na mwena ũrĩa gũthiĩ a negotiate party ya thirikari ĩrĩa gũkorwo akĩheo na iturwa iria ingĩ kana mbeca iria ingĩ agũkorwo akĩheo. Ũritũ wake no woneke mũno makĩria ona agĩthiĩ gũ force runoff angĩhota gũthaka ithabu rĩu wega na force runoff he would be the most valuable player in the 2022 election. Agreed. Anyway bacio mothe nĩ maũndũ marĩa mangĩkorwo me possibilities. Koguo nĩ tũgũtithia hanini tũgĩcoka mwahũa mheshimiwa Edi kwĩna ngucanio ciĩ gĩturwa kĩa running mate nĩ ndĩraiguire kama nĩ kũgwetete kũiga Musalia Mudavadi nĩerĩirwo 30% ya thirikari ndarĩ akana no mũrogo ararũgire hĩndĩ araiguire Rigathi akiuga running mate akoima gĩcigo kĩa Mount Kenya gaka nĩ kaũndũ kanatuonirie no kohe kĩndũ kĩngĩ makĩria erĩirwo oginyagia handũ arakinyire arera mheshimiwa Rigathi aramwĩra atĩ thĩna waku no gũkorwo na kĩrĩa gĩtagwo regional mindset na gĩkũyũ kĩega aramwĩra thĩna waku no gũkorwo na ũgĩcagi ũcio ũguo nĩ waramwĩra tũgũka mheshimiwa mũtingĩra Rigathi atĩ na meciria ma ũgĩcagi nĩyo karĩkĩ kũrathiĩ na mbere mwana ũmwe bade ile huko bade toko redia Rigathi toko kaza de ya we molemi wewe na ng'ombe ciiri rero kuheo wa cube ore obati gukoro ke ng'ombe yaku ya iria ni cube wa guteithia nigetha ng'ombe ruteirie ore kwagĩrĩire muno makĩria nigetha ng'ombe yaku yorona mĩrimũ hena cube wa gĩkĩro kĩa igũrũ kuma gwa kambuni ya Unga Farm Care Limited na cube wĩtagwo Afya Bora Maziwa. Ng'ombe nayo rutaga iria kwa wĩingĩ tondũ nĩ kũrĩ ng'ombe rutaga iria kũruta ng'ombe ĩyo no ĩheo cube wĩtagwo Afya Bora Maziwa Tele. Ũũ nĩ cube wĩna kĩrĩa gĩothe ng'ombe yaku ĩrabatara. Koguo thengia wa kũhe ng'ombe yaku indo iria ingĩ ciothe ĩrabatara. Ng'ombe nĩ ĩgĩbatara irio, nĩ ĩgĩbatara maĩ, nĩ ĩgĩbatara gũkĩrorwo na harĩa ĩrakoma. Mĩhe cube na to cube kũrĩa rĩo maheaga ng'ombe cube wa gĩtheri hapana. Mĩhe cube ũyũ wa kuma kũrĩa kwa Unga Farm Care Limited. Thaa icio ũguo nĩ thaa ithatũ ĩgatiga ndagĩka 5 mathaa ũkĩmenyithio nĩ Amitrack nĩ kambuni ĩnyitithanagia ene rori cia ũkui na arĩa marenda ũtungata wa gũkuĩrwo indo na njĩra njega na ngitĩre. Na rĩu Amitrack nĩ ĩretanĩra mĩeke ya mawĩra ma ũkui kũrĩa mena rori refrigerated cia tani 1, tani 5 na tani 10 na makoro marĩ matũra ma Naivasha, Naikuru, Njoro, Nanyuki, Nairobi, Mount Kenya, Eldoret na Kajiado. Ũngĩkorwo wĩna rori refrigerated ya tani 1, 5 kana 10 na nĩ ũkwenda kũnyitithanio na wĩra wa contract atarĩ marĩhi, aranĩria na Amitrack ũmũthĩ. Hũra 0798 66322 kana 0701889273 kana download Amitrack driver app kana wĩingĩre rũrenda-inĩ www.amitrack.com. Ikihanda munyugi ithaa rĩrĩ ũkĩreherwo nĩ Ushindi dishwashing paste na Ushindi dishwashing liquid. Na hamwe na mangĩ aikari a igwa mĩtĩ nĩ manangĩrwo irio ciao no ũyũ wa manangĩra irio tũkũmenyithio thutha ndagĩka itarĩ haraya na arutani thukuru wa Ruiru Girls nao nĩkĩ meka macio nĩ thutha wa ndagĩka 4. ikara mĩtambo-inĩ ya kameme kayũ ka mũingĩ ikihanda munyugi ithaa rĩrĩ tũkũmenyithia macio na mangĩ maingĩ.